kĩa rũrĩrĩ. Moligi wa Shiama, wawe moligi wa Shiama. Oka orige Shiama. Oka orige Shiama. Moligi wa Shiama, wawe moligi wa Shiama. Oka orige Shiama. Oka orige Shiama. Wetagoya wawe moligi wa Shiama. Wetagoya wawe moligi wa Shiama. Wetagoya Monanya wehinya, monanya wehinya. Oka otohonie omothe. Oka otohonie omothe. Monanya wehinya, monanya wehinya. Oka otohonie omothe. Oka otohonie omothe. Wetagoya wawe moligi wa Shiama. Wetagoya Shiama, wawe moligi wa Shiama. Oka orige Shiama. Oka orige Shiama. Moligi wa Shiama, wawe moligi wa Shiama. Oka orige Shiama. Oka orige Shiama. Wetagoya wawe moligi wa Shiama. Wetagoya wawe moligi wa Shiama. Wetagoya
etagwo yawe rwimbo ruthoka muno makirio kiniro ni njamba etagwo MOSEH the worshipper na tukire nake thini wa nyumba ya Wega TV muthenya wa muthenya tuko tukirunga nake tukimenye hihi gitumi giake gukorwo kiingira thini wa gacira ka worship ndakigwa wabogo kiuga turacokereria na kigoco no muthenya wa muthi tukiuga tucoke hari maruine ma Kristo tuko tukimuthagiria kiroko kia umuthi na nyimbo cia Guthathaiya wa theru tukire na MOSEH worship gudae ko gigwita akorwo hihi na kiuria o giothe no tumire ndomeria kugera namba itu ni gifugo mugwaja mukenda mugwaja ithathatu mugwaja ithathatu mugwaja na kuria go Facebook kuria tukiri live ni Wega TV KIKUYU mutambo-ini witu wa Twitter ni @Wega TV atuko tukirunga nake muthenya wa muthi tukimenya hii thabari yake yambiririe ha ikinyite matanya make ni mariku na kuria akirorete macio mothe ni motuko tukirunga muthenya wa muthi karibu sana thini wa Wega TV. Asante sana na wambiriri ukigeithie murori wa Wega TV ikiuga cia mburi muga ni hia na wambiriri wambe tugeithie. Amen. Murori wa Wega TV ni njitagwo MOSES Muriuki riu ni rito riakwa riria ri thini wa ID no rito riakwa ria wini ni MOSEH worshipper na ndi mubonoku ni nyeta Kristo. He is the rock of my salvation. Yeah. Nega muno mukiria ndaigua tawari ta umite kuria kwa governor ano iguru. Yeah, ko ni ko gitu turera gitu retako bariso na bariso gatagate ga Kagio na Kirugwea riu county ya Kirinyaga ku ni kunyumite na ku ni kwega yeah nega muno makiria na mwathani no aragoco ku amen na ndo Kirinyaga na rwimbo anga ni matorana na guo wega muno ni nega muno makiria njamba twathoma na witagwo Mugera no ndikinaga yakiumite mwana cia thomagera thukuru wetagwo Baricho Boys Baricho Boys ne no bo baitu twambiririe na riri MOSEH Muriuki ri eguciarirwo ku riu otoguduga wito ne Bariso riu Bariso ethine wa Ndia constituency county ya Kirinyaga ina constituency inya kwina Kirinyaga Central kwina Mwea kwina Gisugu na kwina Ndia riu Bariso Baricho town ethine wa Ndia na kuni kujiareiro na ngakirerero ku ngathomera ku na kuno kundigitungataga thine wa kanitha wa ICK St Philip's Baricho kuni kunyumete kuni kukigumo giakwa kuni ku muciire biu yes kiroko kia muthe umire o Kirinyaga ari ndiru within Nairobi tondo I'm serving in a diocese that is within yes tondo alongside gukorwo ndi muini ndo mubujia ya nenduta na chuko kia Ngai yes no tulioka hau au tutwambe tucoke thutha hanini Muriuki guthomera ku ndathomeire cukuru wetagwo Rwa Baricho Primary School na ngirikia class 8 class 8 KCPE 2013 yes ngesoka ngithi form 1 kinya I think is it 2017 yeah 2017 4 years rukuma bonge soka ngingira college ngithi St Andrews College of Theology ngithoma theology kinya last year 2021 yes that is the short journey of my education Rwa Baricho Primary School ngisoka ngithi high school kirikia riu na college ndiarikia last year na ngigraduate on December yes twambiririe tanaingira rwimbo-ini twambiririe ha thabari ya kuhunjia gitumi kinene kiawe ukorwo kiingira thiini wa ministry ya kuhunjia ne turaragia nawe ri tondu ukiaria nginya na mugeni uko ukiona hihi thabari yake akigua we mwena wa Ngai ni ukirumitie wega amen riu niki kwajagia kuguciriria muno makiria uko kiingira thiini wa tungata mbeu njithi ingire mangiro maingire thiini wa ministry ya uhunjia tondu kuri na maundu meko makiima wagikora ni maregaga maundu ta macio number 1 you must adhere to the call riu wina calling you cannot resist na riu ndaingira high school nikundambirie ukorwo ngegeno ta ukwate there is something in me
that is na maundu ma kanitha na muno makiria thini wa gukoro ngiaria kiugo kia Ngai tondu nao ruria mundu athina mbere agikuraga ni ugiaga na exposure ya maundu maingi na aurora thi ukurite nake Ngai okaga akiguragiria maundu meru from one level to another. Rutingira high school na nikwenda gucokeria ngatho arimu akoma high school na nijo ni marerorera umwetago Joan Gakure was my teacher in high school. Leo ni mani introduce thini wa utungata tondu rundingira high school nindagia exposure ya CU na leo uria arimu ma identify a student who has a different being kana ena a unique way than the rest ru nimeyukagio ndocio ru ndingira high school nindagire ru mwathani akithina mbere akinguragiria maundu na ngikora ru ndiatuika CU coordinator ngituika chairman wa CU ru ngigia na exposure nene tondu ona parade ndabe yo chance ngabujia na teachers are giving me opportunity to ukorongiariria students na ru ngakora ru ndiraga exposure nene kinya thini wa kanitha wito ICK baliso ru that is how I grew up na ru tondu mwathani nake rira arenda kubuthira mundu ningiraga thini wa mundu agatuika Ngai waku na ogatuika mundu wake kana ogatuika one of ugakora rumu nake ru mwathani ni athingatire na akinyita guoko ru ngikora ru ndiragia na exposure nene na that is how I started the preaching or the ministry profession na wathie no athoma riu kiugo na riu no agitwira akirikie last year. Yes, that kirie form 4 the next year 2018 September gingira Kabare sukuri otungatiri etago St Andrews Kabare of theology and development riu gingira ngithoma miaka 3 na graduate last year riu graduate last year ngigia chance ya gukoro ngitungata thini wa within this place parish etagwo Kihingo St Andrews Kihingo ruko ni kungorogo ndi worship leader na no turatungatana utungatiri wako. Yes. Na ngenda kumenya atiriri o haria tucoka hari mbeu njithi uri o mbeu njithi na ngenda kumenya atiriri muno makiria hihi mathina ni mariku tondu ni tukiwe ithui mbeu njithi turi andu a miago wikenera maundu ma mathi na we ni wituite gacira gaku ni kau ka wifuata mutharaba ngenda kumenya hihi mathina mari ogeragira wita mbeu njithi ni mariku. Ni maingi muno ni maingi mathina maukoro you are serving as a young person ni mengi sana ni mengi sana within and ni maingi tondu tariu you know I'm still young ndiro mwanake munini na riu ndi thini wa ministry na ndi thini wa kanitha gatagati no ikeno iria igukunja na cimenyi nyingi muno tondu tariu ndwenda kuthii unjoini ana kiama ngimuthie mugakene turia uriigwa riu makiuga urame kuthi bus no menyereke ngwire arataria tathomana mu high school riu ndungiambia kubana tawa matiganirio rimwe they will still be your friends and family yaku no koro amwete mabonoku but it will still remain to be your family. Yeah. No, you have the calling, but your brothers, your sisters are in drugs. You can't don't get more because they are within you. Leo challenge ikoreto inene muno makiria thini wa mbeu njithi na arata makwa tondu tariu ni ukuga makiuga ni makwenda kuthi kundu na riu karigo ni ndathie how it be ne gutumaga hi ukoro ukihitania na arata kana mukwa mugitigana hi ndu ukoro murugamo waku na nduratwarana nake Ngai tita mundu tondu Ngai nake ni abiaga mundu ugi na riu kabota kumoya kumeyukia mothe na rira wa sira rimo kuma join they will still know kuna mibaka mataikira when you are there. Yes. Riu nongeragia
riu kwa associate namo uguo timo ni turathi rally cia youth but you still see even in maundu makanitha they still misbehave you see but makuona tondo you are within them they rectify na tajira tiri tata mutungatiri wa gwitu ri tagwo pastor Muriithi ri mena pastor Zaka manjiraga atiriri ona guko kwa Jesu ri wahonoka ti kuga ati ukiboeke no kuri miago ya Kristo au na hote ni uko kimera to nginya ati muthie na kuria basi icio twakigweta na guko no tuke na twike back na maundu makao marungireirio wega of course riu gutikundu gutemiago na miago ikira maha kinya kanitha-ini kuna miago kwina bus you can conduct a very wonderful bus tauti na birthday ningwitara ata mako and we shall celebrate yes netugukena ni thini wa bus yo but you see ru iri andu marenda thiko ici ni ru turathie tunywe tukene tuine na wiki itago party after party ito shakiri ru maenda party after party no thini wa Kristo there's still those things and you don't lose you gain a lot yes thini wa party ya Kristo ndolebera mubiki kiria kuirabuine you won't use your money ni mambo tu ya Mungu tu na sherekea niguo tucokerere rwimbo-ine ngwiciria niguo gacwingi ndegwita tuke twari cia kiugo muno makiri ndaigua ni hega no kinyira hau na Ngai akurathima muno makiri tucokere rwimbo-ine muriukie kumenya atia ena kiheo kia wini riu mami anjiraga atiriri mami wakwa anjiraga nianga ndaciario nginaga tondu nani ni nyendete rwimbo muno I love good music na rwimbo rwothe ruthake wega ni njigua Ngai akiambarara because it is in me riu thabarĩ yakwa ya wĩini is ndambĩrĩirie kũina ndĩro mũnini na ngwĩraga gũthoma nĩ kwega tondũ rĩrĩa watwara mwana gũthoma you are now introducing the child to more exposures kana ũramũ introduce to the world ndathiĩ primary school na norigwa riu ni ndia parenti ndina kanyatha kuria primary na urigane karwimbo muina kuugua ni nasikia sauti tautiria gani hani kama ga primary tuina tuimbo tuina karere shetani nitakupiga na mawe shetani nitakupiga ndakuna riu hari na ndahura mbica wena kanyatha pigia Bwana makofi pigia Bwana makofi sababu yumama tukaroga parindi kwanza Friday PPI twakorwo ni ibinda rĩega mũno rĩu menye rĩu nĩ ndĩreinithia heni wasi ndakenaga atia kinya ngamiss rĩu ngĩambĩrĩria bau no rĩu ndĩragĩa no taũku atĩ rĩu ndiona ta kũina tondũ ndĩro primary rĩu ndĩngĩra high school nĩ ndagĩa rĩu exposure ya CU kwĩna music festivals nĩ tũrathiĩ CU rallies na muno makĩria thĩinĩ wa diocese ya Kirinyaga young people have been given a very good platform ũngĩona mũyuthi wa Kirinyaga na muno makĩria thĩinĩ wa diocese yaitũ ya Kirinyaga ACK agikomerera thĩinĩ kana akĩgonderera neno tungata thĩinĩ wake kũ nĩ kwĩendera because the church has given the youths the platform to minister and to serve in whatever means and in whatever gifts they have riu ngĩgĩa exposure ya gũkorwo riu nĩndĩra tungata thĩinĩ wa kanitha na kinya high school riu nĩbo ndambĩrĩirie kũgĩa na ũtaũku ngĩmenya there is something in me riu to kũina ndĩraina but there is something that is in me kaũndũ kangĩ mũndũ amenyaga you know the gift that you have will tell it all na to nginya ũthiĩ ũkĩraga andũ mũini from how you portray yourself and how you serve people no rĩo ũgũtungata they can tell sure there is something in you tondũ rĩu aini namo nĩ ingĩ no kuna mũndũ ũngĩkorwo rĩu na kĩbeo kĩa mwanya rĩu kaũndũ kangĩ gatũmaga menya atĩ I'm in this ministry nĩ atĩ niĩ reke ngwĩre kaũndũ na ndĩgũkũbitha
Me, I love how I sing. I just love the way I sing. We mwene ni wiyendete. Ni ndiyendete muno. No ya mundu igwa atiri ati ungirekondi gathauti gaku haha ri coke wathikiririe gutu-ini ri andu matikenaga. Ni andu magira andu. You see them tell you ni ndeina ni andu magira andu baigura ndeina. Yes, because number one nditeketie ni ndi ngoro ndiwe ngayetekia ngagera undi. Yes, this is me. Riu I just love the way I sing. Kauni kaundu kampere na ninchugwaga ona nire ndeina kuna undu ndirigwa there is ukigwa kaundu kega urigwa presence there you within you. Yes. Kwa wetago yawe. Yes. The song is also ministering to you. Riu no amenya rwimbo rwithini waku no wajia kurufeel rukwambiriria kumira ha tondu andu ni makoragwo njigua riu ta gaburi ati nganiko gatongu muno tondu andu ni makua matari mararia raizi ndina kiheo kiu tondu wagitwira wakiambiriria na kuina nyimbo cia andu angi no riu no hagiuka na hi rwimbo rwaku rwa mbere wamenyire ati rwithini waku na hotire ati kwandika na kwariri riu otogu ndakonda kwira ni ati ruria mundu rathi akurite kuma gikiro kimwe kinya kira kingi na gagite na ugi wa maundu maingi niyo ndambia kuina ni ndambia riu gukoro ngito ni atungatiri ngurani na from not only in our Anglican church but also in different churches na mono makire thini wa kuko Nairobi na neboru ndagire na rungeto nga minister tho kwina worship experience kwina worship Sundays ngike rungi koro ni direto rwimbo rura wetagwo yawe it's a cover. Number one secret that I have realized is that when you are worshiping God you are worship Ngai focus on him alone. When you're worshiping the Lord, focus on him. Mesiria maku, mwili waku, ngoro yaku, let it focus on him alone. From that, you'll be able to worship in truth and in spirit. Nikopota utunga, nikopota worship in a very special way. Wetago yawe ni rwimbo rwa Guthathaiya na rwimbo rwa kwambararia Ngai. It's a cover from NATHANIEL BASSEY. Ninyitete nyimbo ciothe niyo iraga na mawiko mangai na nyimbo ciothe ina message ya kwambararia Jesu. I just love it. Yes. Rwimbo ruru kumara rumire nindagire na interest na ruo. It has been my song. Kinyari andresirie no ndireke roi cover because I love the song. Tondu ni rwagana the mysteries of God. Ate wetagwo yawe na guti mundu ungi wota kuringa ciama otiga we Ngai. Na when we are worshiping na ria tweto thini wa worship experience itwiraga andu nduga concentrate na nyimbo ici cia gwika atiriri ni kuna yes tenjoru no kuna nyimbo cia gutura withikeire meithori mangarira kinyari turimbo tu nyimbo icio cina goya ndo ingekata. Focus on him alone, the creator. Ona koro uruini ruigana ata however much you are in pain, worship God. However much you are in difficulties, worship the name of the Lord. Yes. Lu nindaro endire, it is my first song. Ongithithini wa YouTube yakwa, MOSEH Worship Music. Otena rwimbo rungi gukora no ru. My music journey has not been so long. Tondu lu ndikendira gikoro riu ndina album kana ngakoro ndina nyimbo nyingi. It is my first song and in fact it is a cover. It is a message from another person, but I'm still preparing for other songs. Yes. Ni thabari njega na ni ambiririe na makinya mega muno makiria. Na nyonaga kaingĩ kanitha-inĩ ri tiga nĩ kanitha nyinyi muno makiria ũngĩthie wĩigue ma worship kaundu ati ona ũngĩrũgama nayo wĩigue wĩ thĩinĩ wa rwĩmbo rũu. Kaingĩ na kaingĩ tondu ndanagĩthie rĩngĩ mĩkece ĩngĩ wanagĩthie rĩngĩ thĩinĩ wa crusade na kanitha nyingĩ ũgakora nĩ makoragwo maiyũkĩtie kĩndũ gĩtwo kĩgoco na njĩra ĩmwe nene muno makiria. Ona ũngĩra andũ nĩ kĩgoco ri gwĩciria mokaga mateng'erete no hakinya nĩ worship ri
onaga andũ rĩu nĩmakinya thĩ na maikara thĩ angĩ na mahoja ona DNA atia wewe wacagũrire ate kũingĩra thĩinĩ wa worship ũgĩtiga kĩgoco kĩrĩa andũ aingĩ makoragwo makiunĩkanga magĩteng'erera reke njuge ona kĩgoco nĩ tũinaga na because we are singing for God worship ti andũ maingĩ mendete worship tondũ rĩu gũthiĩ thĩinĩ wa kanitha nĩwetwo kũndũ ũinithie ngũinithĩtie kĩgoco kĩega andũ megũcanjamũkĩte no rĩu twaingĩra thĩinĩ wa mood ya gũkorwo rĩu nĩ bingo tũrathathaiya Mwathani tũkĩganaga ũtugi wake tũkĩganaga ũkaru wake tũkĩanagĩrĩra ngumo ya mawĩko make andũ mokaga magĩikara thĩ nĩguo ndĩmenyaga nĩkĩ na rĩu not only the old people Kenyan people ũngĩthondeka keca tũkũinĩte thaa thita toina andũ muma very jubilant reke gũkinya thaa kenda rĩu matugaga rĩu nĩ bingo ya kwarina Ngai andũ maingĩ matendete tondũ na mavoya andũ nowadays people are not even praying so much they don't want to invest in prayers mena rĩu ndagĩka ithatũ ucio thire tũcoke kĩgoco-inĩ tũbũre ndarama tũbũre ngita rĩu tũine kinya gũkĩ no rĩu number one it's also Ngai nĩabeaga mũndũ grace ya gũkorwo you are a worshipper Mungu ana Ngai nĩabeaga mũndũ grace njiganu na agakũbe grace in a way that tauna twathi twĩtĩtwo thĩinĩ wa kanitha icio rĩu you will not feel bad you know it's people and people will meant to be people ndũithio rĩu ũkomia andũ mere rĩu ona kĩgoco kĩu tũtĩkũina angĩkorwo nginya tũtĩkũina you take people the way they are no kamuonereria na nĩngũcokeria atungatĩri ngatho those wachungajis marangoretwo ngĩthi thĩinĩ wa parish ciao na igakorwo ina such a thing rĩu andũ matĩrĩiyũkia worship kana nyĩmbo ici cia gũkorwo thia cool marenda ibenya rĩu we are able to rectify na rĩu andũ makorwo nĩtura ma guide in a better way makorwo nĩ marĩiyũkia gũthathaiya Ngai yes because worship is nice yes worship is good na wakiuga worship nĩ njega mũno makĩria na nĩ wega rĩrĩ tondũ ũkĩrĩ mũini na oho ũrĩ mũtungatĩri ũtũhe rĩrĩ hihi highlights ta igĩrĩ kana ithatũ cia bata wa gũkorwo gĩthathaiya Ngai tondũ mũndũ no aigue worship nĩ njega karigagwo atĩrĩrĩ worship nĩ njega nĩkĩ no tũhutĩrio hanini gĩtũmi gĩa kĩrĩa worship ĩkoragwo very vital thĩinĩ wa ministry ya Ngai rĩu worship is so important because the reason as to why Ngai atumbire nĩgetha tũmũthathaiyagie rĩu maũndũ mangĩ mothe nĩguo atũngagĩrĩra no worship is the main reason as to why we were created tũmũthathaiyagie o wiki that is number one reason why we should worship God is because we were created for that we were created for worship we were created to worship God gĩtũmi kĩngĩ gĩtũmaga tũthathaiye Ngai nĩ tondũ o ũguo ngugĩte wokaru wake na mawĩko make wĩikara thĩ ũguo wa evaluate kũrĩa Ngai akũrutĩte na kũrĩa agũkinyĩtie you worship him you worship the Lord nĩ tondũ wa kũrĩa akũrutĩte another reason why we worship is because he is worthy Ngai is worthy of our worship. That is without any saying, we have no any other option apart from worshiping God because he is worthy. Nĩagĩrĩire kũgocwo na gũthathaiyo. Now, when you are worshiping the Lord even in church, even at home, ongesiria no worship, you can't even be forced because you know who is supposed to be worshipped and the reason as to why you are supposed to worship. No ngemenya no ugenota ukuya no worship. Then you have everything. Yes. Now when we are worshiping the Lord, Ngai nĩeka maũndũ manene. Rĩrĩa tũkũgatha Mwathani. Tũkamwĩra nĩ mũnene, nĩ mũtugi, nake okaga na njĩra ya mwanya thĩinĩ wa mĩtũrĩre itũ. Ĩrĩa tũkwambaria moko maitũ tũkamwĩra Ngai we mũnene nĩ mawe mũnene no twakwambararie
nagoe tigera. When we are worshiping, because we have seen people giving testimonies. Through the worship, I'm healed. There are no difficulties, but through the worship, my heart has been strengthened. Because there is power in worship, and there is power in a truth. When you are worshiping the Lord in truth and in spirit, runga inyegura na giria na njira mwanya wakora ru maundu maria eka kubitukira guthathaiya ru ni maundu manene maundu ru in a mysterious way. Yes, in a mysterious way. Ru ria turagoca mwathani kinya thini wa crusade kinya guthathaiya ni twiraga ndu ndwa concentrate na mathina maku. Yes, ona mathire ciana tete na bisi ru nduga concentrate na macio. Worship him. Yes, worship. In the midst of in the midst of challenges, I just worship. Nikio witagwo worshiper. Moses the worshiper. Aya tutwire atiriri uguukagirwo atia tari no atwira rwimbo ruria wake ukinite ni rwa muthuri witagwo NATHANIEL BASSEY. Utwire atiriri uguukagirwo atia ukamenya ati this is my song. Tiru ni rwimbo rwakwa na hono atwira hena nyimbo iria ugukorwo ukiruta ikirecover kana ya muthemba we ukiandikite we mwene. Niki yuka meciria-ini maku njiguaga angi ni kurota angi ni kuthikiriria angi hi ni kuona angi ni maria magereire we niki gitumaga kana hi niki gutumaga msukumo waku ukorwo uri kuriria uraikorwo ukiandika rwimbo waikara thi ukiuga ru ni nguruta rwikava ru ni ngwandika rwi rwako. Worship is a form of also preaching. Tondo riria uku worship, you are giving a message to people. Kwena muini nyendete muno etagwo Sarakei. Sarakei ni atwiraga a worshipper is a preacher. Because you are preaching through the songs, through music, you are also delivering some message. Leo me mostly I sing to deliver messages to people. Na leo riria ngwika kavateo ya muringi wa ciama, it is speaking to people. That kwena ngai munene na twanona agikira ndu maundu makugegania in a mysterious way. Tondu ria tukuga wewe muringi wa ciama wetagwo yawe. Leo only him can do that. The question is gukora ndu ni marathi ku get help from other sources. Ni maringira thini wa devil worship. Wa kwando ni maringira ni makumeti ndo cia muno magakumia arata mao. But such a song is telling people that only God who is able to do things exceedingly abundantly what you may think or imagine. Tono wiki ongibonia andu Muhananya we hinya. Look, there is a message that you are driving to people. Now, look, such a song, ruineto na githungu, no ria twaruina na gikuyu. Look, gitumi yakwa gya ko translate thini wa gikuyu is neto nigetha kinya soso yo mukuru. Agenota uku na ruinio nake na njere aivota kuina. To soso wakwa ni mukuru. Na ivota kuina rwimbo rwa githungu muno. Riu no ruinie na gikuyu ketha riu andu makirukumie to na kura ne rural areas. So such a song is very important to them because I'm singing to minister and I'm singing to deliver messages. Tondo tutirina tutonge tutirina tuge ngumo turina for the sake of the kingdom of God. So that is the reason why I chose to get such a cover. Riu rwimbo rwothe ruthake wega ni ndirwendete na rwimbo rwothe rwina message is ni rwendete ona runito na kithungu ru ngai nyambete a special anointing ya ukorwo ngi translate thini wa Gikuyu. Let me tell you something. Rwimbo ruru ndaro release some weeks ago. Is it even umuthenga ni ruru wanina 12 days kana 13. Ndaro release ni ndiari joy. It is a, let me be frank. Andu mingi ni manageria atirire ona ira turari na Josephat Macharia
Josephat Macharia ni muini ni muwe inete titherũ Ngai mwekere waku wa maundu twai nake ira riu tu studio tondu twai kinya na mwanake ungi turathite kurecord rwimbo nake maranjirire it is ndagire no ndagire na revelation ira na ndirata ukuira ati ko translate rwimbo into another language is also something that is not common to all. Toni ndesiritia atiriri nda translate rwimbo ruru ona muini ungi it is just obvious ukora ru no yakata no translate rwimbo but ningoreto gionya ando hey you have a certain grace of translating songs because kinya rwimbo rwa turali ku recordira is also a cover from NATHANIEL BASSEY. Yes, niko kongero release very soon. So wimbo iko na message. Riu ni nyendete rwimbo rwina message na ngenda muno kinya andu aya matararuta ukona ruthiomi rwa kithungu maruine na gikuyu na riu ndumiriria Ngai ikabunjo all over. Yes. Ndenda utuhutirie rwimbo no tana kinya hau ri ugitwiraga nginya project yaku njeru ri ni muini uriku we wonaga guko bururi-ini wa Kenya na nja itoka cia Kenya ukauga ati muinire wa mundu uyu ekono hote gukinyira nginye-ini ciake no jigue ndi sawa inyothe me kwambararia Ngai na makagatha Ngai in truth and in spirit ndimendete no nyendete anointing hey anointing ya Sarake dagitari Dr. Sarah K is a special anointing because that woman of God, hey, she worships in truth and in spirit in a very unique way. Every Tuesday, diaga kuthi Nairobi cinema. Tony akoragwo na worship thaka muno Tuesday from 5:30 to 8. Ni akoragwo na worship thaka muno. Riu she has been my mentor from rianda mbiririe ukoro the interested na waini ni akoretwo ru ngimuthingata na ngakorwo ngienda muno gwika take igukorwo ngika ngimwemirate na gukorwo ru ngienda Ngai yakene kumbitukira toni njue ni ndeke ngwire ni njutikiti Ngai yakena muno ni Sarake toni athite ngona ru Nairobi cinema is full na ru andu ni maroka ku worship ru ngona ru God must be very happy. Ru ninyenda muno kugoca Ngai na kwambararia Ngai ta Sarake. Ru with her anointing. Ru mwathani ona anjarire togu akoreto akiariria kana akibuthira Sarake. Mwenye ungi nyendete ni Andhuo. Andhuo is also a worshipper. Andhuo serves with the Kingdom Seekers Thika Road. Na riu ninkoretwo ngima follow muno makeria yes ninyendete and doing neki I love women ministry yeah tondu riu my mentors ni mawoshipaga wega gwiciria niki riu ni mawoshipaga wega na ngakena na ona korwo matinjui tuguma iko manjui pio no matinjui but I love them yes na ninyendaga riu ukorwo ngimathingata from one level to another ngara news kubitukira wa Sarake kubitukira Andhuo kubitukira Magien ru ni ngoragwo ngigana utarukwa mwanya yes na no aka wega muno makiria ni kugetha kugweta ndagitari Sarake aguciria hinde yo ngigithire tugubanga ndeithio na ni ngicere ni nyendete worship muno makiria no tuthie Tuesday itugwethana tumenye ni atia no riri kiuria kire ngwenda kuria ri Sarake ni ararehire tungiuga mfumo mweru thini wa wini wa Kenya kindu kireto live band music ni kindu kirehetwo ni kindu giukite bururi wa Kenya gwiciria riu tandu ta NATHANIEL BASSEY makiambiriria hau gabere wathie kururia bururi ta wa Nigeria wakiambiriria tene maburi maingi we mambiririe tene no bururi wa Kenya ni hindi turambiriria kuyukia undu uyu live band ugiwa atia uhoro wa live band music thini wa bururi wa Kenya na hiyo tondu ni ukiugire mutungatiri wa mbere undu ucio ngi ni ukigumania wi worship leader ni urona ta undu uyu gukura na uko gicenjia muinire wa uitu wa Kenya na tondu we ukiri mutongoria wa worship muno makiria hihi muinire witu tukorwo tukiri na muinire ungi mweru na worship ikorwo KIKUYU riu ni ya Kenya Sarake has laid a very powerful
strong foundation ya music thĩinĩ wa Kenya na mũndũ ũkuona na maitho ma kĩmwĩrĩ ndangĩhota ũguta ũcio ũnaguo someone mũndũ wothe una ũtaũku wa mwanya mũndũ ũbotaga gũkorwo connected in spiritual realm nĩ ku understand that the worship ya Kenya ni cenjetie na rĩu nĩ tũrakena na tukaboera enia makoretwo makĩrĩ a wonderful foundation to our country nĩ tukoretwo tukiboya rĩa tukuthie thĩinĩ wa live stations ya Sarakei rĩu nĩ tukoretwo tukĩra mwathani na mũno makĩrĩ Sarakei ni ugaga atĩrĩrĩ Kenya is becoming a worship nation come on Kenya is becoming a worship nation wori okuthathaiya Ngai rĩu it is not going to be a corrupt nation it is not going to be an evil nation it is going to be a worship nation tondu ongioka young people na mo nimeyoketie ministry muno ongenda kumenya young people no andu makoretwo makiuga atiriri where is our generation going if you want to know where our generation is heading to oka Nairobi cinema Tuesday kono kwenda kumenya where our generation is heading to for people like Rudhu Amoyo ni makoretwo magiukeria young people na muno makiria young worshipers thĩinĩ wa ministry na rĩu live band has been very nini nyendete rwĩmbo rwothe rũkũthako live in fact koro rĩa wambũrĩa thimũ kĩnjĩra nĩ ngũkai ndeci tutoke tuke live turuka na tugubanga uri share Friday uranjika tuke tuke live because I love it and those worshipers in our country marama koletwa kina leta wata Njeri Eunice Njeri kuna waimbaji wengi sana wamekuwa kufanya hizo lives rĩu nĩ tukoretwo tugĩcienda muno na tugakorwo tukiyukia undu ucio na njĩra ya mwanya na ithuĩ arĩa turakũra thĩinĩ wa ministry tukorwo tukienda gwĩka maũndũ ta macio in fact rĩu reke ngwĩre I was also purposing to do such a thing no rĩu menye rĩu na mathĩna no maingĩ you don't have your own capital, you don't have your own machines. You have to go and request clergy to hold such lives band in their churches. Now it is underway. I have been praying for that. Yes. Kirinyaga nitoka na worship explosion. Yeah. Live band very soon. Tondo kuna nkaimatu-ini. Weiguaga naka hingia maboya marata boya God is faithful nakaga ni gucokia riri horo wa challenges kirie na kugana ni wega ndikuria kiuria kitu no atheria wega muno makiria he mundu igwire rwimbo ruru tondu na andu ingi matufuatite live muno na he mundu igwire rwimbo rau ai ucio niwe ta muhutiria hanini rwimbo ruru aigue niwe o hanini tu Moligi wa ciama wewe moligi wa ciama oka orige ciama oka orige ciama moigi wa ciama wewe morigi wa ciama oka orige ciama oka orige ciama wetagwo yawe wewe muliki wa ciama wetagwo yawe wewe muliki wa ciama wetagwo yawe tacokera hau he handu urambatirie gathauti wega muno muringi hau aya tuine kibungo ya keri muhonania we hinya oka utuhonie mothe oka utuhonie mothe wetagwo yawe
wetagwo yawe wewe mulingi wa ciama wetagwo yawe wetagwo yawe wetagwo yawe wewe mulingi wa ciama wetagwo yawe rwimbo ruthaka muno makiria rĩrĩa rĩkĩrasikiza rĩ ona rĩte kĩrasikiza ya kunengekera nĩrongenia nĩ rwimbo ruthaka muno na ũkinyĩre hau rĩu ndĩrenda twĩre rĩrĩ tũkĩrĩkĩrĩria upcoming projects maũndũ marĩa ũgĩbangĩte na tũhutirie rwimbo rũrũ ũkiugire nĩ ũrakĩrĩ kũrekondi thauti mũthenya wa ira o hanini tu tondũ na andũ a Kenya rĩ kĩothe ehokeku na otogu ndakorwo nkiuga mwathani nĩ ansarire na njĩra mwanya ngorwo ngĩambia weka live ministry kana live bands na riu ninkwambĩrĩria very soon this Sunday ningakorwo ngĩthiĩ thĩinĩ wa kanitha ũbo ũkĩrĩnyaga kwari na one of the clergy ketha anjĩtĩkĩrie nyambie na worship band kwake na riu I'm purposing to do it in a form of a kesha na riu I know God is working God is working na riu tondo I'm not doing it for any fame kana riu ndo nimetaga ndo ketha moe mubothi riu cio kundiko no nigetha twambararie Ngai kubitukia rwimbo so I'm purposing to start those kind of things na tondo tutire turagikora piyo tutire turagikinyira riu asara kia gukoro no kahora riu karaji metekire na mugutuiyukia nigetha ona thini wa kanitha ciao na rwimbo rukorwo in another level riu ningwambia those live ministries na rira atungatiri megutwita thini wa kesha ciao rani ciao niturithiaga because that is one of the ways that young people are growing in music kaundu kukange ni ati nyimbo no tukuina na no tukurelease ira ndirekire recording ya another cover na riu Josephat Macharia ri onjirie ni murata waku ngakoretwo akinjia atiri Moses do your own music start composing your own song riu mwathani anginjariria no ngwikata no nguina nyimbo no runde ngikara thi nyambi kwandika ni rwimbo ndirandika rwimbo rutena meaning kana rwimbo rutekuthi anywhere rwimbo rukurakaria Ngai kuna nyimbo irakararia Ngai no ira nyimbo ate ni cia kuthanaria no ira nyimbo ate you are a gospel singer but you are just we wakurakaria Ngai ndi kwenda ukondi ndi muini wa kurakararia Ngai ni ngwenda to give God the best you know giving God the best you know I prefer cover than even than even gwikara thiru ngambie gwika to maundu tutena kura turi riu ni ndirekire cover ira na rwimbo rwa turiina ri your name is a strong tower Jesus to you belong all power Jesus whenever I call your name you make a way. Your name is a strong tower, Jesus. Kogu arata kwa mothe, my fans, Facebook friends, arama biaga thini wa YouTube kwothe, we are doing that song in Kikuyu. Rubi mbwe ngege ukai, ngeina na Gikuyu. Loko huti omundi. Asa, katugetere koro surprise. Kugo riu twina micemanio iri, nego katuko tukiruguria rwimbo wa record video na nego katuringe live band. Na no tukathi wa Sarakei. Na no twina mubango wa Sarakei. Andu wetha ginya muthuri ucio wetagwo Josephat. Ini nake yuke tucere uko wega TV. Na ihanya ri second third ri waririe muinyi ureyukiriria. Riu ni mothe twinyitie na we remain serving God. We remain serving God in our capacities. I think we kuina te kumenyeka media, kuina te kumenyeka te nyimbo cia kwithaka go thini wa social media platforms. Kuina ni kwambararia Ngai na Ngai nyambararia mundu kuma ikero kimwe kinya kira kingi na akamurathima. Kogu bari ori worship the Lord. Onote kumenyeka worship the Lord. The situation that you are in worship the Lord.
ikio kiori kono niguo kuina thini wa kono ona mwalimu wa Sunday school ona koro undui haiba machuku kule chini worship God na muthenya mwa mithenya ne gwikira maundu manene yes amuicori ugeithie mamwe kule Kirinyaga ucoke twire atiriri rwimbo rwaku tukuona ku na ugisperere andu ritwa Mose wega tondu ndarathiite gwetha Mose andabwes ndakuratio tucoke turikie mwerekeri nake twethere rwimbo ru arata kwa mothe ningumakeithia thini wa mitambo ya Wega TV jitako Mose Worshiper thini wa YouTube na no kione rwimbo ru thini wa YouTube channel Mose Worshiper MOSEH Worshiper na much more songs neiguka for the glory of God arata kwa mothe ndiamerite mando mengi ina moni mingi riunda makeithia mothe generally na wholesale no ndekorigania ukeithia my wonderful mom ekore bariso Kirinyaga mwathani amurathime na mweke wega I also want to thank you nitondu wako njita thini wa mitambo ya Wega TV mwathani amurathime na mweke wega Wega TV is blessed mwathani amubingirie the desires of your heart na ona inyu muthinambe na gukora from one level to another nitondu etago ngai amen na ngai akurathima muno makeria na akwambararie na ni wambiririe ikinya rega muno makeria ani guthii kuraihu kinyire hau na wethe nginya Josephat mukoro mugika ona gakora mundu macio mothe ni ngatho cia munya muno makeria mwerekeria iko gitwethera rwimbo ru mureke ndomereri cigana ona iria tukire nacio ndona Mudi Brown Newton tuhamwe David Munene Eric Mutugi aruga tuhamwe muno makeria mundu gwitwo Mushobi Gathombe mundu gwitwo Brian Oniko mundu gwitwo Sofia Mushiri mundu gwitwo Elizabeth Wajiko Derek Wajiro rwete pamoja muno kule Nairobi Mose Muriuki mundu gwitwo Muthike Anes mundu gwitwo Brian Oniko mundu gwitwo Alan Music mundu gwitwo Maina Wanyere mundu gwitwo Abraham Mwagi rwete muno makeria na agwa ndimugithirie mundu gwitwo Fantas Maina na kuona let's celebrate this guy ni raina wega muno makeria his talent of music is on another level mundu gwitwo Lydia Mobi wa Ridelani rwete muno makeria Mose ni turathimaga muno guku kihingo may God bless you gociria guku ni kuri tungataga mundu gwitwo Fantas Munene Esther Buthia kuma kuri Githurai mundu gwitwo Maina Muthoni rwete muno makeria mundu gwitwo Esther Wabugu mundu gwitwo Jemo Hudson Bernard Gitau na andu ningi muno makeria makigirite ndigihota guthoma ciothe munjithikerie gikinyie hau ndrakena mundu gwitwo Abraham ni gukimuonete kuma kuri mwana wa Narok arauga from Oldo Nyiro na andu ingi muno makeria marakiuga twi hamwe tugakiuga ni ngatho cia mwanya mwitikirie tukinyie hau ndomereri nigetha tukigue rwimbo rwa Mose the Worshiper tukirikia thini wa thabari ya muthi dikiuma Dewika twatirithanagia na mundu witagwo wa Mbugu wa Gicuki ake engineer witwa wa Bisha muthenya wa muthi ni Joseph Valencia ogwira ndathaka na Bisha ake mutwerekeri kana producer witu uria tuthondekaragira nginya graphics citu cia show itu na wakuma kuria county ya Murang'a the county mundu witagwo Ibrahim Mushiri nani jitagwo kama wagithinji riu turekererio rwimbo rwa Mose the Worshiper turekererie kiumia giki rikiuma ngoine in style amen Yahweh Moliki wa Shiama wewe moliki wa Shiama Oka orige Shiama Oka orige Shiama Moliki wa Shiama wewe moliki wa Shiama Oka orige Shiama Oka orige Shiama Wetago Yahweh wewe moliki wa Shiama Wetago Yahweh wewe moliki wa Shiama Wetago Yahweh Monanya we hinya Oka utuhonie omuthe Oka utuhonie omuthe
monania wehinya oka utuhonie omuthe oka utuhonie omuthe wetagwo yawe wewe muliki wa ciama wetagwo yawe wetagwo yawe muliki wa ciama wetagwo yawe wetagwo yawe wewe muliki wa ciama wetagwo yawe